Akiaria imwena wa Kenga gĩcigo bunge kĩa Manyata, minista ũruti wĩra wa mwĩingĩ na mĩbango ya mwanya Geoffrey Ruku nĩ ũrĩtie mwĩingĩ ndũgakũre na wagagu wa guothe nĩ ũndũ wa mbura El Nino ĩrĩa ĩratanya kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja, hamwe thirikari nĩ ĩbarĩrĩtie wa kwĩgana kũng'ethanĩra na marũrũ marĩa mangiumana na mbura ĩyo. Na hiyo mvua ambayo inayofika, serikali ya Kenya imeweka mikakati sawasawa. Tumetenga pesa ya kusaidia wale ambao wanaweza kumbwa na mafuriko kupitia uongozi wake, kiongozi wetu wa taifa. Tumejiandaa vizuri, ile bajeti ambayo imesomwa pale bungeni, kuna pesa imewekwa katika bajeti ya kukabiliana na yale ambayo inaweza tokea kufuatia mvua mingi ya El Nino. Ruku agatarĩria thirikari nĩ ĩkũrĩte metho makĩria thĩinĩ wa mĩena ĩrĩa ĩkomagĩrwo nĩ mĩarago ya maĩ mavinda kwa mavinda Tana River na Budalangi nĩguo kũgitĩra mĩoyo na andũ. Tuko tayari na Wakenya wote mahali popote wako, serikali yenu iko chonjo, imeangalia maneno sawasawa, na rais wa jamhuri yetu ameamrisha yote tuipange kwa njia ambayo iko sawasawa. Makiria noguo Ruku nĩ ũteterete ng'endo cia mavinda kwa mavinda cia President William Ruto cia kũthi mabũrũri ma nanja, akiuga ng'endo icio nĩ ciarĩte wĩigithia mũnene bũrũri-inĩ vamwe na kũthondekera mbeũ nini mĩeke ya mawĩra. Amefanya kufuatia yale ambaye akitembea katika dunia wanakubaliana na wale wengine wanabiashara na marais, na ndio maana manufaa inaendelea kufika hapa kwetu. Vijana wengi sana wanapata kazi katika nchi za nje. Utetire ni akanyĩrĩrĩtie gĩtaro kĩa Mount Kenya East tekĩinainĩ kiume thirikari-inĩ wanakana kwenderio guoya nĩguo gĩtige kũvũrĩra ndeve mũnini wa president Kithure Kindiki woca ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2032. Vanduri va Inooro TV nĩ kaunti ya Embu, niĩ Beta Dennis Fundi.